Thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ imwe cia nduka cia supermarkets nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra ndawa mũthemba wa sodium metasulfite nyama-inĩ iria irendia, rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩtacũkĩtie ikinya na kũhinga cienderio ithathatũ cia nyama nduka-inĩ cia supermarkets imwe. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, imwe cia supermarkets ikoretwo ikĩhũthĩra ndawa ĩno kwa ũingĩ gũkĩra gĩthimi kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio nĩguo ciikare kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nake gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua nĩ ahingithĩtie wendia wa nyama supermarkets itiganĩte mwena ũcio, akiuga thirikari ya kaunti no nginyagia yambe ĩthingate ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ aikari. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Sicily Kariũki nĩ athĩte maabithaa othe a ũgima wa mwĩrĩ matabanie ũthuthuria supermarkets ciothe iria ciendagia nyama o ũndũ ũmwe na nduka ciothe cia wendia wa nyama nĩguo kũmenya kana nĩ gũkoretwo na ũhũthĩri wa ndawa o yothe. Is a call, a wake-up call for the public health officers and the council, as well as the Nutrition and Dietetics Institute represented here today, to be ever more vigilant of any contravention of health laws that safeguard food safety. Kũringana na Sicily Kariũki, gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa nyama iria irĩkĩtie gũthimwo nĩ ikĩrĩte gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. 15% of the samples have fallen short of the expectations, therefore confirming some residues of sulfites in the products that are being sold. Sicily nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makũnyitĩkana makĩagarara watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa ĩno, akiuga nĩ magũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho hamwe na kũhingĩrwo nduka ciao kaimana. Facilities whose products are questionable and fall within this 15% be closed forthwith and legal action be taken. Kũringana na Sicily Kariũki, no nginyagia arĩa othe marendia irio cia kũrĩa mathingate mĩtaratara na mawatho ma kũgacĩrithia ũtheru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.